bora igua. Wena ngai goko muito. Thank you. Thank you no. Horo. Tukoro. Tuoranirwo no gutikire na mbara. Uri kwega? Wega muno. Ndona Ngai no kumenyereire. Wega na mwathani. Na ni ndiaye kwirire ngwetha kinya gwetha kinya uku. County no. Na ndakena. Uri kwega? Wega muno na thank you. Thank you, pole sana. Karibu sana. Asante tumepoa. No ndona riu nduri muru. Ngai no arahonia. Riu haria ndona ukinyite ri. Ona tiriria twirega kwaria. Ngai ri. Niwe ohonanagia. Na rĩwe ũkũhonia Ngai witũ nĩ mwega. Thank you. Na ithuĩ tũtina ũru mona Nairobi rĩu mũndũ nĩ ũkagwetha mũndũ mũrata wake. Karibu sana. Matukũ maingĩ we. Matukũ nĩ maingĩ ona ngatiria ka mĩaka we no kwaria tũkĩaraga no kwaria twĩrĩgaine thimũ-inĩ one tukihuruke haha ndona gukuriraga kwina kabura guku kwina kabura kanini no ti muno rĩera nĩ rĩega ndũra ngoguo Ngai witũ nĩ atũririkanĩte nĩguo kwĩragwo ũrugarĩ ndũrĩ indo no heho irĩ no heho tondũ kaheo nĩho kuona rĩngĩ hena tũthũkũma tiguo rĩu na tũindo haha na harĩa hangĩ tiguo rĩu na ndakena na Ngai no ndona no kũmenyereire kũringana na twaragia wega mũno na mwathani hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ wanjĩra andũ a ndũkagĩra ndieyũkagĩria harĩa ndĩ ona andũ thauti ndiarĩ njega ndiumaga harĩa ndĩ koguo nĩ nyonete Ngai rĩu akĩndongoria nĩguo na akĩnjĩka maũndũ mega nĩguo Ngai nĩwe ũhonanagia niĩ no ndĩthiĩ na magũrũ maya makwa merĩ ona rĩu to ũragĩthiĩ andũ manyone hanyũkĩte rĩu no kamũkwanjũ ũrĩtiga andũ manyoneire na mũkwanjũ andũ no marĩ nyona nĩguo tondũ Ngai nĩwe ũhonanagia nĩma na ningĩ hau agũkinyĩtie rĩ arutĩte kũraya nĩ ciama ciake arutĩte kũraya andutĩte kũraya ũngĩona ũgĩthiĩ na magũrũ maku rĩ gũtirĩ mũndũ ũrakũnyitĩrĩra ũratembea kahora rĩ ndakwĩra ĩtikuonania rĩu atarĩ Ngai nĩ Ngai mwega rĩu ũkuga ti Ngai ũgeno nĩ Ngai mwega nĩ Ngai mwega nĩwe ũtũmenyagĩrĩra ũkuga ti Ngai kanyira witũ ũgeno gũtirĩ tanjĩra rĩu ũngiuga tiwe tũngĩkiuga no tugeno gũthĩ mawĩra ma Ngai no kinya akorwo akĩruta no ũngĩona itanakua rĩ ndĩna maũndũ ndigĩtie gwĩka ndĩna maũndũ baba arenda ndĩmwĩkire nĩguo hata ũngĩikara thĩ o kahora rĩ rĩu angĩkorwo harĩ o hega ngũikaria kahora kahora wega one nĩndakena niĩ na nĩ ndakena mũno ndakena tondũ rĩrĩ ona ũkinyithio hamwe ũkinyithia magũrũ maku gũkũ ti ũndũ wa kĩama wa kawaida ti ũndũ wa kawaida nĩ kĩama one oro rĩngĩ ngacokia ngatho nawe mwĩroreri wakwa wa Moses Kanyira Facebook, Moses Mwana wa Kanyira Facebook yakwa, mwĩroreri wa YouTube yakwa Moses Kanyira TV ndamunyita ugeni na ndiramwirire nĩ ngũkorwo ngĩũka gwetha mũthuri mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ mũno ũgwĩtwo Kimani Thomas Kimani wa Toma twĩtanaga wa Toma kana brother ĩni twĩtanaga brother ĩni kana rĩu ndagĩkena gũtũraga atĩa bona Kimani andũ nĩ marakoretwo makĩũria atĩrĩrĩ Kimani rĩ agĩire kũ Kimani nĩ mwega no kaũndũ kanini ka mwĩrĩ tamba ũgeithie mwĩroreri wakwa nĩgetha akĩmenye Kimani arĩ sawa na kũrĩ ndwanjĩte thauti gwatuĩkaga atĩ thauti nĩ ũkona thĩna no thauti ndaigua nĩ ĩcokete amba ũgeithie mwĩroreri nĩ njega mwĩroreri nĩndakũgeithia mũno ona nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ rĩera-inĩ ihinda ta rĩrĩ Ngai akũrathime mũno ndĩ muoyo na ndĩna thayũ ona gũtuĩka ndagĩire na gathĩna kanini ga stroke 2019 no rĩu ndĩkĩrĩ na thayũ Ngai nĩathiĩte na mbere na kũhonia tondũ nĩwe ũhonanagia
riu ndirage kuo horo uyu ari itheru gukorwo tukiaraniria na Kanyira uguo turaraniria niguo tondu andu aria managia na stroke tani aingi ao thauti ciao ni ithukaga angi ao makaga memory moyo gakoraga mundu aria itiriria ruta niguo riu koguo ti kawaida gukorwo Ngai anjoketie gwa anjoketie anjokeirie hinya wa mwiri na ngakorwo itari na handu haradura niguo ni Ngai mwega mwiroreri riu tukire na Kanyira ni okire kunyona niguo na Ngai ni mwega tondu no kinyanagiria mahinda nima ithuĩ nĩ kuga tũroigĩte nĩ ũgũka no ũhoro wa gũkinyanĩria ũgũka nĩ kwa Ngai ti ithuĩ o rĩngĩ good rĩu thengi mũndũ gwĩtwo Kimani Thomas andũ aingĩ nĩ makũĩ na nĩ makoretwo makĩnjũria na ndĩramerire makorwo marĩ sure niĩ nĩ ngũkorwo ngĩũka gũgũcerera nĩgetha tũterete mũndwari ĩno ya Wanjĩra ya kwambĩrĩirie mwaka ũcio ũrathirire 2019 mweri wa gatatu nĩguo ndagĩire na stroke mweri wa gatatu koguo ndĩrathiĩ kũnina mĩaka ĩrĩ rĩu na wagĩa na stroke na ngĩgĩkoma thibitarĩ ngĩkwo surgery ya kĩongo rĩu koguo ti kawaida gũkorwo njũkĩrĩte na ngakorwo hiana ũguo hiana nĩ ndĩragoca Ngai mũno na ngwenda kwĩra eroreri na njĩre fans akwa othe atĩ niĩ ndĩho na nĩ mũkũnjigua rĩngĩ ngĩina tondũ nĩ Ngai nyinagĩra ti mũndũ nĩ mũkũigua rĩngĩ nyĩmbo cia Kimani Thomas na njĩra nene mũno ibuku rĩa Ngai rĩroiga atĩ kanitha wa kerĩ ũgakorwo wĩna riri gũkĩra kanitha wa mbere ũini ũrĩa ngũina ũgũkorwo ũini wa kerĩ na ũgũkorwo wĩna riri gũkĩra ũini wa mbere ũguo nĩ njũĩ na ndĩna manama ũguo nĩguo kũrĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na thengi muno Kimani Thomas andũ aingĩ makũĩ mĩaka ya harĩa mbere na hihi nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũngĩenda kũmenya tondu yo legend wole muini wa bũrũri twendete wa Kenya na nĩ inyuĩ mwarĩ a mbere tũngĩtua kuga gospel ũkĩambĩrĩria secular tene ndajĩirie secular kwarĩ mwaka ũrĩkũ ndajĩirie secular tene tondu ndajĩirie secular twĩna John Ndisho kĩndũ 1979 kana 80 hau nĩho twanjĩrĩirie na Ndisho twĩkĩina na Ndisho tũgĩtikana na Ndisho tũkĩana na Musaimo tũkĩfomu band yetagwo Billy Stars tũkĩina tũgĩtikana na Musaimo tũkĩana na Kĩgia Musaimo akĩfomu Billy Young na niĩ ngĩtigwo na Billy Stars tũkĩina nayo na Kĩgia twĩka kĩndũ 1983 hau ũguo kana 84 Kĩgia nake akĩfomu Shania River Boys na niĩ ngĩtigwo na Billy Stars rĩu gĩcoka 1991 ngĩhonoka 91 ngĩhonoka na hihi nĩkĩ wahonoka wathire direct wambĩrĩirie nyĩmbo cia gospel ndathire tondũ rĩarĩ rĩtana nĩ Ngai wanyendaga gospel tondũ ndokire ahete nyĩmbo mundu ũtarĩ wahonoka na mundu ũrĩa waina gospel na Mwathani akĩhe nyĩmbo njega ciendirwo nĩ andũ na ciagĩire na ngumo na rwĩmbo rwaku rwa mbere woka rwarĩ ng'ondu ciake irũgarũge na rũkĩhit mũno rũkĩhit mũno ona andũ nĩ marũĩ tiga rĩu nĩ andũ aya nini matarũĩ rĩ andũ arĩa na harĩa kabere rĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ng'ondu ciake irũgarũge na hihi mũndũ harĩ fans yaku atene tondũ mambanĩrie nawe yo tene na mũkĩina hĩrĩ na Musaimo mwarĩ na Billy Stars tũkĩina maendia kwa hĩri na Phyllis Nyagũthiĩ naguo rũgĩgĩthiĩ igũrũ mũno icio nĩcio nyĩmbo iria rĩu twanyitire twĩ na Musaimo nĩ angĩ mwanyitanagĩra nao hĩndĩ ĩyo tondũ rĩngĩ no igua mũndũ nĩ ambakirwo nĩ ng'ani rĩo mũndũ ũrĩa watũmbakaga nĩ twaina niĩ na Musaimo na wa Mumbe acio nĩo mekaga backing na niĩ ngakorwo ndĩ lead vocal na DK kũrĩ handũ umwe DK tũtiainire nake recording no ndaci twathiaga nake DK no ndaci twathiaga nake no tũthiĩ recording tweka nake
Hii mugetigana na Musaimo ni mundu augire mundu ambirie kuruta wega. Ile ko form afomire badi yege. Akiform badi to Billy Young Stars. Agitoka atu atigana uguo makiajiria ukina na Queen Jane uguo. Hau no twakiumanire. Riu we wathire mwathire na mbere kuina nao na Kigia. Na Kigia. Tukina na mbere na Kigia. Tukiinanga na Kigia we tukiina nyimbo cietagwo Aruse. Aruse. We tukiina rwimbo rwale Ruse rwale rwau. Rwale tutiakiinia na kirore rwakwa. Tutiakiinia na Kigia. Ujela twa elie mwendwa. Ruse ni ru asa ruru rwa disho ruru rwa disho so nyimbo cianyu muri na Musaimo mwari ndigiririkana uri atwaroinaga tondu riu no ndaumire na kuria na meciria makiuma na kuria na hihi oini wa hindi iyo na kwambiriria oini wa hindi iyo na riu ungiuringithanio hana ate tondu hale mundu wenda kuga atiri hihi no nyende kuingira rwimbo-ini hindi iyo kwahanaga ate hindi iyo ri twari na kaseti gutiari kindu ta skiza riu koguo ri no tuthiete ngai ri andu maturaga haria moimiriire iguo mugikuyu igaga andu maturaga haria moimiriire hindi iyo kwari kaseti riu ne video twinacio na nyamu ingire twa flash koguo tuthiete tukiimprovaga hindi iyo gutiari na skiza riu ni kuri na skiza ati mundu no ahote ku download rwimbo rwakwa kuma YouTube kana haria hangi na ruthikiririe thimu-ini yake koguo andu aria twari nao na kuria hindi iyo ya kaseti ri ni maramenya kuria tumite maramenya tume na twajiririe hindi ya thani yake na nda iria yari njiru etagwo Santuri tukiuma Santuri hindi iyo ya Billy Stars ri amaidia kwa heli na vile zinaguthiire ti kaseti ni Santuri tukiuma Santuri tuyuka kaseti niguo ni wendo rake mimenya kaseti ndiramemenya kaseti utiaga andwana hau gatene mutirake mimenya kaseti wega riu tio riu ningira agicokire rake ehera nigetha CD ingire CD okay ni nayo CD tio irenda kweherio ni flash na riu reke tuke haha tondu ni ukoretwo na ndwari na ngwenda wahutiririe ni ndu wa muini uria hiyo ngenda kuririkana aigue kahistori gaku kanini na tutanathi hari direct ri mwiroreri ungenda kumenya kwanyu ni ku gwitu ni Gatanga gwitu ni Gatanga ni kuo aini aingi moimite tondu nie kwanja itura ritu haria nyumite Gatanga gwitu itura ria kuria nie nyumite gwitu nja turi Disho twi wa Mombe twi mwana kio giwetagwo Boshe twi Timona Mburu itura rimwe twi ngiwetagwo Kangwana wa tene muno actually ona DK no hwari turi aingi Gatanga ona Ndemethio no wa Gatanga no riu Ndemethio twa itura ria gwitu no amuri mongi nake Kigia no amuri mongi no Gatanga niki hiki giko kia gicungiririe mukoro aini ingi makiuma itura riu reke tuge no ngai uria ngai akoragwo maundu ma ngai matangihota gutaririka tene magaragia kuga ati kunyua tunyuaga mai makarugi getagwo kagenyo riu twahenagia andu ati ni mai ma kagenyo tunyuaga nigetha tugie na thauti no guria kiundu kia ngai gikoragwo kuga korwo ati itura rina rikoragwo ri no ndu muna tondu maundu ma ngai ni ma ngai riu no ngai ungihota gutariria wega kiria giatumire aheane uini Gatanga tondu Gatanga nginyona atumia nginyona athuri nginyona ciana ona umuthi ni aingi muno mena thauti niguo ona umuthi uyu niguo riu tuke haha ndwari wathie weka operation waikarire kuhihinda ihinda rigana atia thibitarĩ ndaikarire mĩeri ĩrĩ na ndarĩ mũrwaru tondũ ndakĩrĩ ICU kwarĩ ICU mandagĩtarĩ makiuga ndikũhona ona he rwĩmbo rũu ndĩraina ngauga ũguo andũ nĩ mekũigua nyĩmbo icio nĩguo ndagĩtarĩ maugĩte maugĩte ũyũ rĩ mũinũkie tu no kaĩ mutumia akwe na wĩra ũcio
lead neurosurgeon ri lead augite ritho riri tikona rigutuka blind ndoi mwa thibitari ogwo igite niguo rigutuka blind na ritikona forever no rionaga biũ rionaga ũtarĩrĩ rĩngĩ ũgĩtuĩka matagĩtarĩ toni ndarĩ na matagĩtarĩ marĩa manjĩkire surgery nĩ matagĩtarĩ merĩ ũmwe mũnjaruo na ũmwe mũhĩndĩ makiuga nĩngũgĩa na nĩngũtuĩka wa kĩbaba ngũtuĩka epileptic ngĩũria Ngai rĩu baba ndagĩtuĩka epileptic na ndĩhunjagia atĩa na ngĩgũaga na microphone Ngai akĩrĩ mwega tondũ ũngĩcirithia Ngai na cira mwega na cira wa ma nĩ aiguaga agĩkĩnjũkĩria akĩnduta gĩtanda-inĩ kĩu kĩa ICU ngĩthiĩ wodi ya arũme gĩcoka kiuma wodi ya arũme rĩu gĩkĩinũka ndaninire mĩeri 2 thibitarĩ ũkiuma thibitarĩ nĩwe twaraga ngiuma thibitarĩ ndathiaga na kamũkwanjũ o ũguo na kuma hĩndĩ ĩyo kinya ũmũthĩ ũrĩ ta mwaka rĩu ũrathiĩ gũthira nĩ mĩaka 2 rĩu ĩrathira mweri wa 3 mĩeri 3 nĩguo mĩaka 2 ĩrathira exactly kuma ndagũthwo nĩ stroke so kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ũraigua mwĩrĩ hana atĩa ũkĩringithania na ũrĩa warĩ ndĩna a lot of improvement tondũ ta rĩu niĩ ngiuma thibitarĩ rĩ kũgũrũ gũkũ rĩ no nginya kũngĩaheirwo support gũtingĩahotire gũkinya gũtekũbendera haha iru-inĩ na rĩu rĩ ndĩrerũgamia na ngetwara ũguo rĩu koguo they have a lot of improvement by the way nĩ improvete mũno na nĩ ndĩrona arũmĩrĩri aku twĩ Facebook live Moses Mwana wa Kanyira na tũrĩ YouTube live Moses Kanyira TV na ndĩrona no mathiĩte na mbere na gũkwĩra ũhone narua na ndĩrona Susan Wanjikũ quick recovery awadia Susan Wanjikũ rauga ũguo Nyambu Mwangi arauga quick recovery Thata Yango marauga tuned na nĩ thengio mũno nĩ gũcerera Kĩmani arakiuga arĩ kũrĩa Kingdom of Saudi Arabia atĩra kũrĩa Saudi Arabia Regina David arauga may God heal him in Jesus name na Jasmine Moge arauga quick recovery Kimani Thomas amen na mũndũ ũgwĩtwo Peter Bogwara akiuga atĩ nĩ akena nĩ gũkuona ũrĩ thayũ na ũguo akiuga nĩ ũragĩkĩhona amen ndacokia ngatho mũno nĩ moritũ marĩkũ ndacokia ngatho mũno athikĩrĩria na eroreri ona nĩ ũndũ wa kũnjĩciria na meciria mega na kũnjaria ciugo njega ciugo icio nĩ ikuiguo nĩ Ngai nĩ ciaiguo nĩ Ngai na nĩ ikũruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ nĩ Ngai ũhonanagia thengio mũno inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega no mũrĩigua ngĩmũinĩra nyĩmbo ingĩ njerũ tondũ nĩ niĩ ndĩna thauti na niĩ Ngai etĩte nĩgetha ndĩmũinagĩre na nĩ ngũmũinĩra itanauma thĩ ĩno nĩ ngũinĩra Mwathani biũ ngũmũinĩra Mwathani na nyinĩre Mwathani ndĩna ũhonokio mwega nyinĩre Mwathani ndĩ mũhonoku itarĩ na itherũ na nĩ moritũ marĩkũ Kimani Thomas ũcemanĩtie namo kuma rĩrĩa warwarire mũrimũ ũyũ rĩu kĩndũ kĩrĩa moritũ marĩa njemanĩtie namo wa mbere nĩ kũhota kwĩgũrĩra ndawa tondũ rĩngĩ ndawa nĩ iragĩa goro ũgakora ndĩrahũthĩra 7,500 kana 8,000 o kiumia rĩu igakorwo ĩ mũrigo mũnene mũno wa kerĩ ndĩrenda gũcoka studio na studio ĩrĩa thiaga rwĩmbo rũmwe nĩ 15,000 kũrekodi na rĩu nĩ mwaigua ta mĩaka 2 ndirĩ ũndũ rĩgĩkĩte koguo ndirĩ kanyamũ mũhuko rĩu tũmaũndũ tũu nĩtuo rĩu ingĩenda ũteithio watuo nyĩmbo uga nĩ ũtungĩte wĩna nyĩmbo ta igana ũtungĩte ndĩna nyĩmbo ndĩna albamu ng'ima ina makĩria ma nyĩmbo 10 koguo rĩu no gũthiĩ mbeca ingĩoneka no gũthiĩ studio mbeca ingĩoneka no gũthiĩ studio na rĩu kũrekodi ĩyo na gũshoot video ayo ndĩrabatara ta ngiri ta 400 na ndiũĩ although nĩ tũgũgĩthiĩ tũtikĩrĩ tũrarĩkia no korwo hihi ũkĩenda kũhe mwĩroreri namba yaku
nä till number nä till number nä till number ndahetwo ngäthiä thibitarä ndä thibitarä rä u no ndä mä he eroreri tä må ndå å ngä enda å kä njikä ria kä ndå no anjikä rie kuo nä gå thiä harä a M-Pesa å thiä till number-inä namba ä yo nä rä kå namba ä yo nä 5 6 56 8 7 87 kenda kibogo 7 tuko nä gå korwo ngä mä andä ka wega nä 56 87 907 guguo angä ikä ria ä kuma na rä twa rä a Paulo Kimani Ndung'u na Paulo Kimani Ndung'u rä nä rä o rä twa rä akwa rä a kä bandä Kimani Thomas nä rä twa rä a wini koguo må ndå angä ikia one Paulo Kimani Ndung'u tikå hä tia nä niä nä rä o rä twa rä a kä bandä Kimani Thomas nä rä twa rä a wini na tũgĩcokeria ũhoro wĩgiĩ ũini rĩ nĩkĩ gĩa gũcũngĩrĩirio tigana na nyĩmbo cia secular ũkĩũka mwena wa kũina nyĩmbo cia gospel bwana Kanyina thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mananjũria kĩũria kĩu na rĩu no ngĩgĩe na kanya ga kũmacokeria niĩ ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ ndarĩ mũndũ mũteng'erie nĩ ngoma biũ tondũ wa mbere ndĩ mũtana mũno rĩu ndathiĩ bar tene kũnyua mũcuba ũmwe andũ arĩa angĩ marĩndiga kũu na ndathiĩ bar gũtirĩ mũndũ kũngeithia tũrĩ ũyũ mwega wa toma heo mũcuba ikara thĩ rĩu bar ng'ima rĩ gakone rĩu ingĩathire na kĩndũ mũhuko ndingĩinũka na kĩndũ rĩu koguo ndarĩ mũnogu ngĩũka kũhonoka ndarĩ mũnogu biũ nĩ mũtũrĩre wa mwena ũrĩa ũngĩ na nĩngwenda gũthiĩ ngĩthoma message ciganona tondũ twĩ live nĩgetha message ici ndingĩenda gũthiĩ nacio tondũ nĩ ciaku na John Mwangi arakiuga nĩ akena mũno nĩ kuona wĩ thayũ na ukiuga nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩiguaga wega arakwĩra nyĩmbo ciaku nĩ aciendete mũno koguo ndangĩkĩriganĩrwo wamũkĩre ngatho ciake thengio Mwangi Ngai akũrathime mũno na nĩ ũndũ wa kũnjĩciria na meciria macio ma ũngai na kwenda nyĩmbo ciakwa ti kawaida otherwise Ngai nĩ mwega nĩ athiĩte na mbere na kũhonia na nĩwe ũhonanagia na andũ matikamake tondũ ndithiĩte kũndũ ndĩrĩ o gũkũ na nĩmekũigua ngĩina rĩngĩ nĩ ngũina rĩngĩ tondũ nĩ Ngai ũhete thauti nĩguo na nĩ Ngai ũhete muoyo. Haya, ongereta ũkĩhikia understanding ma twins arauga kama na mjua Kimani Thomas tunakuombea. Amen. Amen to that. Na mũndũ gwĩtwo Mwangi DMK arauga network gũkũ ti njega mũno no maragĩtũnyita gĩthiria mũthuri ũcio nĩ Mũcibi Matara Sako Wanjirũ arauga nĩ aratũnyita Magdalene Kuria arauga nĩ aragĩtũnyita Macharia Lawrence arauga network gũkũ ti njega biũ no maragĩtũnyita na Mũrĩithi Wanjirũ arakiuga quick recovery tũgũthiĩ ngĩcithomaga oria tũgĩthiaga na mbere. Okay. Na watarĩria ũhoro wa ũrĩa warĩ mũtana wĩ kũrĩa ndũgũkorwo rĩu ũkĩũranwo na arata arĩa moinaga kana nĩ ũgũkorwo agĩa arata angĩ rĩu rĩ mũndũ ahonoka rĩ Ngai amũheaga arata ahonoki take mũndũ ena kũrĩa kĩrabu rĩ akoragwo na arata a kĩrabu take rĩu koguo ndoka na gũkũ rĩ Ngai aheire arata mahiana tani thitoho wagĩũkĩire onawe nĩguo ĩni na woka wainirio rĩ wiki ka mwanyitanire kũrĩ nĩ mwatinyitanire na timu ĩngĩ ya aini mũkĩina hamwe ndoka rĩ ndanyitirwo ũgeni kĩhonoko-inĩ nĩ mũndũ wĩtagwo John Ndung'u John Ndung'u ainĩte gatheri John Ndung'u nĩ andeithirie mũno ũini-inĩ wa gospel tondũ nginya ona backup cia nyĩmbo ciakwa iria ndainire nĩwe wekaga na nĩwe na akĩndeithia mũno nĩgetha ũrĩa mũndũ
agituma akiheaga mundu kirira kana akiheaga mundu guku woka gwika guona guku woka gwiguthiaga ona mundu uria wanjikire uguo ni John Ndung'u na ne korwo ndi mwena uria ungi ingimwita mutiri wakwa honokio-ini no riu tondu guku gutikiri language iyo ni murata no wanyitire ugeni na ndimwendete muno no muthi John na ndimuhete gitio muno na rwimbo rwaku rumwe wa mbere ni ruria rwari ng'ondu cia Kairugaruge yuka ngina rugirite ku meri atari cici wari meri yathiaga atari cici na thiini wayo ni kwari na mundu watumire andu mende guthira tunitu agetua gitaigua ndaciendete muno nyimbo cia yuka ngina rugirite ku njakira nyumba mwathani jakageka momoka jakira nyumba mwathani jakageka momoka athuri mageria gwaka nyumba makamomoka jakira nyumba mwathani jakageka momoka nyimbo ici ciaku ciothe ciatuĩkire hit hamwe tondu Ngai nianjetereire guku Ngai nianjetereire koguo ndoka ri agituma ngie na ritwa riega muno gukira uria riari na kuria ninge riu ri andu ni mara identify na thauti ino no iria maraiguaga na kuria na ni riu ninge maraigua na guku na hihi kuri andu hihi no ateire arata amwe arata ni mani twara ni mona we tondu hari rimbo rumwe inite Idiria ndahonokire angĩ makiuga kĩmani nĩ ũva kwenaguo angĩ makiuga nĩ kairĩtu ndĩrenda kanitha no macio matiagirie njiũrwo nĩ roho nĩguo nyĩmbo ciaku waina ciothe arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ magĩkũrũmĩrĩra na andu aingi muno makihonoka ni undu wacio ni andu aingi muno manahurira makanjira uguo ati ni rwimbo rwaku ni ruo rwatumire honoke rwimbo runa kasetina niyo yatumire honoke riu koguo ndoka na guku ndokire Ngai akinyita ogeni na akihe ritwa na akihe riri na hari rogoinete ni ngoinira mwathani wakwa ohedana ni ndina hinya niguo ni urathirikana gitumi kore hindi goka ngeragie kurugaruga ndingihota ni wega mwathani Jesu we tondu ni wahonokirie nikio turangoinagira mwathani matuko makwa ndigo othe ndiguku thi riu na no auga riu hari nyimbo ingi urenda kuinira Ngai ni thaka muno ona ndirogoragia mwathani atiriri nyimbo imwe ta ici iri waregire kuhe hindi urari na hinya niki aranjira konda kuhire hindi yo ri ndungikorwo wi appreciative to ria riu ugukorwo na itingikorwo cina riri muingi to ria ugukorwo riu tondu riu nduri na hinya mwathani arandirikanagia ni ngemuria kiuria kiu ri andirikanirie uhoro wa Ibrahimu korwo ageire ithake na miaka 30 kana 40 gitingiari kiama riu nie na nie ri nyimbo iria ngoina ri nigetha ituike kiama ri no nginya ingirathire kugerera guku ndi no kinyo ngirage nigetha ituike kiama andu moigage atiriri ati watoko magereire kuna na Ngai agicoka akimureinstate na akimuhe nyimbo njeru na akimuhe riri mweru niguo na hihi ungienda kuina uini wa gospel ni ukoragwo onaguo uri na moritu o ta uini uri ungi ni moritu mariku mugeragira mukina nyimbo cia gospel wa mbere reke njuge atiriri uini ni uini na uini we ukina nyimbo cia gospel ri no ta kuina nyimbo cia secular marihi tondu mundu othe ri arenda guthie studio njega
studio kuruta quality njega nigetha nyimbo ciake ri ikinyire andu ci nyimbo njega niguo tariu nie ri studio ria thiaga ni studio iria cia raithi na riu raithi ri ni 15,000 rwimbo ona utuika ni gukiri cia raithi gukira uguo no riu ndigukenda guthii cio ningi cia raithi muno tondu the lower you go the more the quality distorts uko ndirakienda kuina anduru quality nyimbo cina quality njega na nyimbo cia hende yo ni ciakoragwo na quality njega ona waruthikiririo muthi uyu na nyimbo iria ciothe wainaga quality yo yari njega ni utiganu uriku niki giratuma nyimbo cia tena ikonekana iri na quality kuri nyimbo imwe cia ira kindu kiria kwanja kirathukia maundu ni riri ni andu gwika maundu haphazardly arenda gutunga umuthi na athie studio ro umuthi na aini oro umuthi na rwimbo rumi oro umuthi riu maundu macio nimo maratuthukia quality ya uini na hindi yanyu mwoyaga ihinda ta rigana hari rwimbo ri wa mbere tugiuka kuina ri twambaga gwikira practice muimicii tukekira practice micii nginya thauti ikaiguithania as one riu tugiuka twambite gwika practice ya migambo tukarikia haya riu nundu wa migambo gukorwo i miega ri nginya ona uhuri wa equipment ri no uri thakara tondu migambo ni mithaka riu koguo kindu kiria ningira aini aria maraina ni mundu agerie muno gucaria quality na mundu atige kuina ni undu wa ambia mundu aini ni undu wa kugoca Ngai tondu uini wa Ngai o kana uini wa gospel ti industry ni ministry uini wa secular niguo industry uini wa secular niguo music industry no uini wa gospel ni music ministry riu koguo music ministry iheo quality andu macarie quality ona korwo ni ga studio kau athie look for quality tiga kwenda kuina nyimbo no rute umuthi na cirimenyeke umuthi na wanjie kwendia skizo umuthi na hari mundu ugaga atiriri hari mundu urajira ukuragia atiriri na tondu nyimbo iria ciarĩ cia mbere cia uini ri icio nicio irithathi riaku hari uini ri nyimbo icio iria skiza-ini tondu no ciaku ni thina kana watiganire nacio ciothe ndatiganire nacio tondu riri ona Israeli me Misiri ri mari na indo Misiri no hindi iria matuire kuma ri indo icio migunda na manyumba no magicimomorire magikua thimo ciagicitikire na Ngai githe ndakimaheire migunda ingi tondu akiuga atiriri ningamutwara bururi wina iria na uki na bururi wina iria na nyama na uki riu koguo ri Ngai ena hinya wa gutuma kiria ingioneire na kuria ri ndikionere guku maradufu ini tondu ni Ngai uheanaga na uini wa tene niki ungiuga wonete umithio hari uini wa riu na wa tene no wa mbere ni thayu wa ngoro na thayu wa maundu mothe ucio niguo kwaja ingiuga muno tondu nie hatire bata wa kuhenania ndina kuu ndiari na thayu ndari mundu muhure muno ni ngoma no ndoka na guku mwathani agiuka akihe thayu na akiheritwo na akihe arata egata kanyira mundu urauma Nairobi guka kunjetha riu koguo ndingiringithania na guku na kuria na guku ni kwega kuri arata manginyagira ona riu taru he murata wageragia kundeithia muno nginya kuhe mbeca cia recording wetagwo Wakahiu na Wakahiu no nyona kona riu no aranginya kinyira no aranginyira no arahuri no anyandikagira message akanjira ndakugeithia no Wakahiu ona ndabuinire rwimbo rwetagwo murata wakwa Wakahiu o tene hindi iyo
no riu wakahio ndikainagira Ngai riu ndigikaina murata wakwa wakahio riu koguo okay ago support rute nyimbo cia gospel okay riu support nyine nyimbo cia gospel na mundu wothe ungienda kuni support ani support nyine nyimbo iria ndina cio tone thaka muno na waini kaige ni makoretwo magituika matikoragwo na urumwe hihi kuringana nawe riria wakoretwo uini-ini wa Secular na uini-ini wa nyimbo cia kugoca ri ngwataniro ya uini na aini ikoragwo ihana atia Kenya mbe juu atiriri ni wa mbere ndi haha riu haria nginyite I am a father in the music ministry and a father in the music industry as well riu ni ndi fafa thini wa uini wothe wa mwena uyu kana wa mwena uyu kana wa mwena uria I am a father tondu niyo agianjiria kuina ri aini aingi riu twinao in the music ministry kana music industry matiari aciari koguo ndi baba na kwende nderaga mundu witagwo Eva Maina ngamwira niyo na ndire baba kuri andu amwe ndi guka riu urumwe wa aini ni makona urumwe tareke njugi atiriri urumwe uria ukoragwo music industry-ini ri ni personal reke njuge ni we ni uri ndugu na aini aria angi we ni uri ngwataniro na arata na aini aria angi hau no twagirwo ni kwanjiriria maruku akorwo ni ya Musaimo akorwo ni ya Kigia akorwo ni ya Demethi ucio matanathie na wa yuni tugikoretwo turi ndugu akorwo ni ya DK turi ndugu muno ugo ndugu ndingithira tondu mundu raina mwena uyu ndithira tonda honoka no aratakwa akonta mundu ta DK ni cousin yakwa baba ole ujirite na baba ao ni anyina omwe riu ndigicoka njire muru wa maitu ati tondu ni ndahonoka ni twatigana akorwo ni ya Kigia twikarite nake nyumba miaka mingi riu ko etwe imwana twatiganire riu ni ndahikania nake ahikania koguo mundu agithie na njira koguo no hari na hotekeku wa ini ya gospel na ini yangi magaikara thi makaragia taini ni makaragia taini no kuhoteke guo andu mangi machua andu mangi kura magimara na hihi tho ya muini ari wa gospel kana ari wa Secular ni iriku iria hihi ungikiuga kuringana na tondu uri wauga uri baba kono uri guka kinya uini-ini uyu hari andu amwe era marokire juzi ungiuga thina uria ukoragwo ugumeiria ini-ini uriku na hihi ri ungienda muteithia ate uini ri wa mbere ru kindu kiria giturite gitugumeire muno ri ni nyamu itagwo piracy ri ni uici wa nyimbo iri ukaruta nyimbo kuri ukatunga nyimbo ukathie studio kariha mbeca icio na no ti mbeca nini tariu ukiruta 15,000 o rwimbo ri na wina makiria ma nyimbo 10 albamu ina nyimbo 13 kana 14 riu nona ni mbeca nyingi riu ta imagine mundu ungi acoke agwetereire athie akadownload athikagiririe tuhu riu andu acio andu ta acio riu ni kio ndirauga uini no turathie to improve tondu tariu skiza ri icio kire ututeithia muno tondu riu mundu enda rwimbo ri handu ha kuruthikiriria tuhu ri ni aragura skiza akaigua rwimbo riu handu ha kuia koguo Ngai no arathia gituiguireire tha haya thie ngithoma message ndikwenda gutigwo nacio haha mundu gwitwo Emmanuel John aragikiuga quickly cover our legend, God bless you. Haya Dolly Kamau wa our players with Kimani. Haya na mundu gwitwo Peter Wabogo arauga thengio muno ni guthie gucerera Kimani Thomas na mundu gwitwo Thatago marauga Makimani hona narua muno nyambu wa Mwangi nake no rakiuga ririkana turi Facebook live na no utwirorere kugerera Moses Kanyira TV kugerera YouTube na o message ciothe no guthie ngicithomaga tondu twi guku nigetha tunyitirire mundu ugwitwo muini twendete muini witu wa miaka mingi mundu ugwitwo Kimani Thomas na no akigwa Kimani Thomas ario na maundu ario na mafata
wagua o muthenya urenda ni urahuthira kiumia kimwe ndaza 7,500 kana 8 7,500 kana 8 per week we ni mbeca nyingi muno kuguo tumunyitirire na ario na nyimbo arenda kuina arenda guthie studio aine nigetha riu tucoke tuigue thauti yake ria ina ng'ondu ciake irugaruge na no igua thauti ikiri njega kina nyimbo ingi njeru nyimbo ingi njeru hetwo ni mwathani nyimbo mwaki muriithi wa Wanjiru urauga kuturuka bari Kene Gathu urauga tu hamwe muno na ni ndakena ni gukigua Peter Njeri uragikiuga thengiũ muno ni undu wa gukorwo ucereire mundu ugwitwo Kimani Thomas na ucio ni undu wa bata ona makiria. Amen. Paulo Nduati arakiuga thengiũ muno ni undu wa gucerera Kimani Thomas na Kimani Thomas ugagikirwo ni ukuhona. Amen. I receive that. Na riu ndamukira kiu ni ndakena muno ni undu wa gukorwo ukirio tharama na ni tukuhota gukunyitirira. Amen. Ona nie no tukubanga ni ngumenya ona nie kaundu karia ingika na makiria gutigirira wira waku tondu ino ni ministry na kuri rwimbo rwa kuina ni kuhunjia keri kuhunjia tari ukuoya microphone wire andu bwana asibiwe riu ukiina no ni kuhunjia ukaina rwimbo ukaina rwimbo na nie ndire no ndungi tia gucokeria ngatho na gukwendera ihinda riega na ni ukuhona hau hatigarite. Na riu ngiuka ringi ngakora riu ugitwara wega itari na mukwanju uyu mwiri ucoketwo ni hinya na no tuguthi tukunyitiriire na no nyende tucokere paybill number yo kana hiyo no number ingi no kone athimu ngienda kuheana kana njirere yothe mundu angienda gukinyira wa Toma agikorwo paybill till number till number ni 5 inyanya mugwanja kenda kibugu mugwanja kana 5687907 hiyo ni till number ni 5 inyanya 8 mugwanja 7 kenda kibugu mugwanja ugo cinyitithanetie rimwe. Namba yakwa ya thimu ni 0721 namba ya thimu 0721 800 825 kana inyanya kibugu inyanya 25 na gucokera namba yo ringi 0721 kibugu mugwanja 21 0721 800 825. Good. Iyo niyo nyamba yakwa. Reke tunyitirire Kimani Thomas okire ungikorwo nakio muikirie nigetha tuhote nari kumutindika kwiragwo andu mendaine ni mathia thabari nene muno na mathiaga thabari ndaya na thabari kahutha na nekwira namba yake no muikiri na M-Pesa kana ogerie kumwariria mwaranirie tondu kwarie ni kwenda na nyumba itu. Namba yake ni 0721 800 825 0721 800 825 no igwari na till number iri oge muikirio kindu nigetha o muthenya nigetha tugerie kumusupport na ndawa na guko support uini wake nigetha cokereria riu ga till number oro ringi nigetha tuko tukirikia. Till number ni 56 kana 5 inyanya mugwanja kenda kibugu mugwanja 5687907 5687907 hiyo ni till number. Namba ya thimu ni 0721 800 825. Thengi muno Kimani Thomas na we mwiroreri wa Moses Kanyira TV ni undu wa kunyitanira nanie na mwiroreri wa Moses Mwana wa Kanyira Facebook page. Nine ndacokia ngatho itari muhaka na ndigirigana ro hari message iria ciegioka thutha mundu wetagwa Zara Davis. Pokea uponyaji kamili mtumishi wa Mungu. Amen. May the Lord continue to strengthen you. Amen. And surround you with the songs and deliverance. Amen. Na nigetha namba yaku ndimiandikio haha gumiandika namba yaku haha nigetha uri otana kiigua amione gumwandika o ithaa riri itanauma haha
nigetha akorwo akimiona. Amen. Na Ngai ari mbere gutiri undu ukurema. Gutiri undu umuritu hari Ngai. Wauga ni 0721 ndirakwandikira hau we mwiroreri nigetha hote kumenya 0721 800 825 825. Tucoke riu tuthi hari kindu gitagwo till number. Till number ni 56 56 87 907. Ikuogo we mwiroreri namba icio ndaciikire hau cia till number na namba yake ya thimu no mwaririe koguo nigetha tuhote gukorwo tukimunyitirira na njira imwe na iri ingi. Ungira mwiroreri atia tukirikiria Kimani Thomas ukiuga gohoro riu mwiroreri na kana muthikiriria ndakwendera mahinda mega na Ngai amurathime muno inyu murani wish wega na ni ndamu wish wega Ngai witu amuonekanire na muturie muturie kirigiriro mucerere na irathimo mutikanarire muture mukenaga uguo niguo ingiuga Ngai witu amwende muno atha ici ni thengio muno ona we Ngai witu agwike wega muno makiria thengio muno Kimani hamwe na nyumba yaku thengio Ngai akuonekanira na njira nene thengio Ngai uri uceragira andu agucerere ndakwira uguthiururuka thino kinagira Ngai ona agwitikia. Amen. Tondu ciraniro ciake ni na amina. Haya Joyce logo quick recovery mundu gitwo James Goge pole sana Kimani nyendete nyimbo ciaku God bless you. Amen. Dole lauga thengio muno ni undu wa gucerera Kimani. Amen. Pauline Jerry lauga ati asante sana ni undu wa guthie kurora njamba eno tu Ngai agwike wega. Amen. Na ni tugukorwo twi hamwe muno na tugukorwo tukiaraniria. Amen. Na ni gucokona Nairobi ndacokeria Ngai ngatho ndakimwendera rugendo rwega na ndacokeria mwiroreri Ngai amutigirire mwena na mwena mbere na thutha. Amen. Muri kinyo kuria mumire niguo mwina thayo Ngai witu amuonekanire. Thengio Ngai nake akorangire na gwike maundu mega na ndigacokia ngatho we mwiroreri wa Moses Kanyira TV na mwiroreri wa Moses Mwana wa Kanyira Facebook. Tuthie na mbere na kunyitanirira tondu ona tene tweragwo mboco yagwa tugakorwo tukienyurana na tugaceranagira na tukahoranagira thimu niguo undu ucio ni utumaga mundu agie na mwihoko tondu murimu ti wa guikara murimu no wa guthira Kimani no wa guthira thengio kwaheria kuonana. God bless you so much. Asante.